Atongoria hamwe na gavana wa Pokot Ithũĩro Professor John Onyangapuo na mũnene wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi, mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Lekorere hamwe na ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya bũrũri Francis Ole Kaparo, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũiguano maugĩte arutwo arĩa maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ cia arĩithi matigĩtwo na thutha ũkĩringithania na arunao arĩa marĩ icigo-inĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma mahane ta marathutukanio. Amani Primary School. Gavana Mũrĩithi okĩrĩire Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akiuga ndahotete kũgayania ngombo ya makĩria ma ciringi birioni 18 iria ciheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ na njĩra ya ũigananu, ona thengia gũkorwo ndũrĩrĩ cia kũrĩithia gũkorwo nĩ cinyitaga itemi kũrĩha ngombo ici na njĩra ya magoti. Kwa nini hiyo pesa? Tunamuuliza Professor Magoha na Principal Secretary wake Juan, kwa nini iwe ni mashule kubwa kubwa sehemu zingine za Kenya ambaye watapata? Na hatusemi ati wanyimwe. Hapana, tunasema wewe gawa vizuri, na ukumbuke sisi hapa kwetu Laikipia, ukienda Tiaty, ukienda West Pokot, ukienda Samburu, ukienda Isiolo, sisi tulikuwa tumesahaulika. Mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Lekorere na kĩaracakaya kiuga thirikari ndĩhotete kũgacĩrithia mĩhang'o ya mathomo mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa arauga waya gũkorwo gĩcũngĩrĩra kũhagũku kwa ũgitĩri ũrĩa ũgũmagĩra gĩcigo gĩkĩ mahinda kwa mahinda. Tunatag communities wengine cattle rustlers, tunatag bandits, and it is the same government that is facilitating them to become bandits by refusing their children the basic right to education. Ndio maana tunasema tujenge shule, watu waweke bunduki chini, washukue kalamu. Mwena-inĩ wake Francis Ole Kaparo anyitĩrĩirie atĩ atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ merutanĩirie kũiguithania mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na gũcokia thayũ, no akauga icigo ici itirĩ na mathukuru ma kũigana. Hiyo pesa infrastructure isaidie jamii ile iko nyuma kimasomo, kuwajengea. Hawajui habari ya kujenga, hawana pesa, wanang'ang'ana kutafuta chakula ya kula, sio pesa ya kujenga. Makiaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kilimon thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Rũgongo hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra thukuru wa mũthingi wa Naibor Amani, atongoria aya marenda thirikari ĩigananie kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ũkũria wa mathukuru itemi-inĩ rĩa kũheana mĩeke na mathomo kũrĩ ciana ciothe bũrũri-inĩ. Sababu mahali tulifika tukasema kumbe dawa ya mwanadamu ni kusoma, akili yake ifunguke. Alafu roho ya mwanadamu ni kuokoka. So uwezi osha roho na osha roho na elimu, unaosha na uokovu, kutafuta Mungu na kuokoka. Kichwa lazima uende shule ujinga ikwisie. Thukuru ũyũ wa Naibor Amani wakĩtwo hana gĩtugĩ kĩmwe gĩa kũheana mwĩhoko na thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona nĩ kĩmwe kĩa matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ thĩna wa njũkanĩrĩro cia ndũrĩrĩ cia Samburu na Pokot. Kwa mfano shule hii ingefaa wizara na bwana DCC, manake wewe ndio unawakilisha county commissioner na director wenyu wa elimu, mueleze hatujaridhika. Juzi mulikuwa Nyanyuki High School na ni vizuri, hatusemi Nyanyuki ni shule yetu, mukawapatia milioni kama 80. Kwa nini msilete milioni 10 hapa tuchangie hii? Oho gĩcigo gĩkĩ no gĩkoretwo na thĩna wa ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda ta ũruithia wa airĩtu na ihiko cia airĩtu anini iria ibatiĩ gũkorwo igĩthoma, na mathĩna maya nĩ macũngagĩra ciana ici citeanĩrie gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.